Thayo Gikuyu ucio ni Gikuyu Gitau Nganga Muithiegeni wa mbare ya njano nigwenda twiyurie kiuria gikoretwo gitugia muno thiini wa ruriri arume andu anja ciana ona andu agima ni makoretwo mena kinyararo kinene muno kia njohi na wona wathie nginya thiini wa kanitha-ini na kuria kungi guothe othe makamena njohi no ni hari ugi umwe wari na maithe maitu wari wa uge wati itegagwo na kiria iriaga itegagwo na kiria iriaga kiu nikio gitongoragia ruriri na kwimenya na Mugikuyu ni agire gukorwo agitira uge ucio angikorwo ni aramenya kuuhuthira no angikorwo ndaramenya kuuhuthira kungitanwo mucemanio wa irimu atigirire egiti kia mbere na ndakarege guikara giti kia mbere nigetha athikiririe none wega uria kurathie maita maingi muno ri andu aria ahunjia na aria mararuta mawira maria mangi manene na aria mathuire na atongoria a makanitha aria mahuraga njohi ri marakora ciana ciao ni iranyua njohi na magakora ciana ciao ina kioho gia gukorwo na micii yao igiatuka ciana ciao itiraigaka arahikia ka ana atano angi mena kioho monaga mbeca nyingi muno no mbeca icio ireha muthiro na angikorwo matihuana uguo mena ndwari cioho icio ciothe ri ciumaga ku ingicoka o haria ndoiga ati itegagwo na kiria riaga ri mwana uria ni ekubatie gukorwo akimenya thina wake ni uriku na ha niho hegutuma turie kiuria turia atiriri njohi no yohore mundu kioho enakio kia njohi gwenda gucokia ati iyo niyo njira no ngegera njira ingi ndungihota kuohora mundu ucio angikorwo mundu ena thina wa nyama kwi uria aharagiririo agathondekerwo miti agathondekerwo nongorio akaheo nyama icio na akaheo miti na akarongorerio nigetha ohorwo nake mundu uria wohetwo ni njohi ri agakorwo ena kioho kia njohi ri ungiaga kumuhuthirira njohi mundu uria gutiri undu ngiuka umuteithie kuma thiini wa kioho-ini kia njohi no muhaka umuohore kioho kia njohi ukihuthagira njohi no undu uria wa magegania ni atiriri njohi ti njohi uria ureciria kurabatarania njohi ya muratina ndiwe kana kwanyu mumitaga karufu niki ni tondu njohi niri utonga wayo umanite na maithe maitu wa ngomi citu utonga wa mbere wa njohi ni utonga witagwo wa ugima wa mwiri ati njohi yo ina utonga muingi muno wa ugima wa mwiri ati njohi ino yarongoreria muheo na murathimo wa njohi muturire wake ugie na ugima wa mwiri agacoka akarongorerio agie na utonga wa thayo koguo ena muka na ena murume maikare hamwe na ciana muturire wa thayo igacoka igarongoreria utonga witagwo utonga wa uriri utonga wa uriri ni kuga atia ni kuga arathimwo na ciana ndakarathimwo na andu kuga ciana ngurani ya ciana na andu niki mwana ni mundu ungitigirwo magai na magakinyirwo njiarwa magakinyira njiarwa no mwana ni mundu urionekaga agitanio na mundu no ndari na umithio ndari kindu angitigirwo na kou nikuo ukoraga gugitigirwo indo trustee kana mundu akoiga indo ciakwa itikanagayanwo nginya miaka 6 kana miaka 100 kana miaka 40 igathira utonga wa kana witagwo utonga wa ugi no menyo uguo andu acio makagia na ugi ugiragwo cukuru tocio riu urariha nigetha ugie naguo umenyo ikurukagio ni Ngai naguo utonga wa gatano ukoragwo wi utonga wa indo cia moko ciite migunda ciite makari ciite indo iria ciothe ungikorwo nacio nginya manyumba ucio niguo utonga ungikorwo to na motonga maya mangi mana ndungikenera utonga wa gatano uguo utonga wa gatano ukenagirwo ni mundu ni tondu ena motonga maya mangi mothe utonga ucio wothe ri ukohanio na wohanitio na njira ya magegania muno
tondu ohanagio na mai nimo utonga ukohanio na kindu gitagwo uki umaga kwi njuki iria hungaga irwa ikamenya kiria gikuhungwo na kiria gitekuhungwo ikamenya kiria gikurio na kiria gitekurio indo icio ciothe igacoka igatukanio na muratina na wina nongorio ya uturo munene na kuma muhuro wa riua ni tondu wa ukuru no ti tondu wa ndiru cia mundu uraringirwo ni mutoka ya gikira barabara uguo hindi iria mundu ucio akoretwo ohetwo ni njohi ungiraga kumuohora na njohi iria amurathime ethambe nayo moko amwire ndakuhe kirathimo giki indo icio cikugwate moko uhinguke maitho wone haria njohi igukinyetie no kurane irio iteo cia guikia ikumbi na cia guikia na cia manja koguo akamuohora nginya akamuohora moko make uguo na njira nguhi gwenda kuga atiriri njohi angikorwo wina kiho kia njohi noyo tu ingihota gukuohora ona ungihoerwo ndungiohorwo na gutiri undu ungi ungika otiga njohi iyo ikuohete ingihota gukuohora nginya hindi amwe Nyaga agatuhe kamweke kangi ugie na ihinda riega na nginya ona wakoma ukome toro wina iroto igukunyitithania we na ngomi ciaku tigwo thayo wa mwene Nyaga na thayo Nengothegereria aya thegere yakanathiga nengothie Murang'a kone kiumo kanyobara kupima ina gikuyu ndagaturo keirie aya ngaturi